Wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu maingi na mutungatiri Douglas Karanja. Riu reke tuingire micini itu turi maundu megie uhoro wa ureri wa ciana. Umuthi ni na mundu wina ngobia ithatu. Ni murutani, ni headmaster kana ni ratetaga riu no tumetire principal thukuru wetagwo Marira Den Boarding na yo ni thukuru ya muingi. Ne ataraga andu maundu megie uhoro wa kanitha na no mu Kenya na no mutarana gukorwo akina mieke yothe akoretwo nayo ugakimenya ati ni mundu ungihota gugutara maundu maingi muno muthirira turore horo wa ciana cie thukuru na ciana igithoma na niki gitumaga by the way mwana ndetigagira muciari no ona mwarimu ahiukaga ihenya ta mutego nitukuria niki kiratuma na niki tungihota kurera ciana citu wega nigetha itige kurega thukuru to kuratuika kwina uhoro cio wa ciana gukorwo itirenda guthoma kana na thi thukuru ndenda kwirwo ndu kena ndenda guthoma thini wa studio na mwarimu Jagon kana muthuri ugwitwo John Shega no tena guthini wa studio ikorwo na kiuria kana woni ndomira ni ngukwiha maundu maingi muno megie mwarimu uyu o tugithiaga na mbere na tafaria itu ya muthenya umuthi. Mwarimu Jagon, good morning. Morning to you Joroge. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia igo ciothe. Ni twandikagira nginya gatira one wa Yesu uroka na njira ya Maria. Uroka ringi. Uroka ngoro-ini yakwa. Asante sana. Na wewe mugendi wa mwihoko. Muno ngoro-ini na ukorwo ni tuitiririo wendo wa Kristo ngoro-ini citu. Niguo. Ni wi murutani na ni kuritaya urorete kuritaya after miaka 38 of service. Ko kana kana wathomithirie ka mbere riu kana miaka 38 ni mundu mugima. Miaka 38 ndakinyirie January riu ndorete wa 39 riu koguo ndina nuthu na taru tondu kiri head teacher arutani ara tuthomithagia nao ni na arimu 34 na 80% yao matuikite arutani maciaritwo ndiri o murutani o matigikinjie miaka 38 aregi koguo ni tukihitukire maundu maingi muno ma urutani. He maundu thomete miaka 38 igi horo wa mundu urarera mwana wa hindi ona wa mwana riu mena utiganu muno. Kwina utiganu munene muno wa uria ithuĩ twakireragwo tondu maundu maria makirikuo hindi yo ya tene tiguo mekuo muthenya wa umuthi. Na ungirora ona gitio kiria aciari na arutwo maheaga arimu hindi yo ni tondu wa kuraihaniriria ona twakiumite kuri o athungu ati mwarimu ne kubatara kuheo gitio kinene muthenya wa umuthi maundu mau na mathie makunderete ni tondu wa murangano gukuhaniriria na hihi mathina magatuma andu makorwo me hamwe muno tugaikara buroti imwe na mwana wa ndirathomithia tugaikara hakuhi muno ringi iteo rimwe cigakiaga itatene itene tukihura mubira ri tondu he mwarimu etwa Mr. Kagiri tungiamonire haria gakona ni akina ni mubira tukuhura goria twigaga tumakinduri bara tukahura mubira ri ni kwihitha na mgatharangia ngoru ndakamuone umuthi mwana arahura mubira nginya mwana mwaricereke tukira hau mwarimu angioneirwo okuraihu ni andu makehitha na ndungimona ringi no muthenya wa umuthi gitio kiu ni kirathie kikunderete ona tari wona ungirora anake na iretu tene gutire mwanake ungiendire kurugama na muiretu barabara onete mundu wa rika ria muciari wake no umuthi ni urona maundu marathie macenjetie ona ta muthenya ungirathiete thika stage ukona arutwo a secondary ni ukona makihibania stage na matire na mitugo miega koguo ni tutaciari na arutani twina wira muingi muno wa kuruta nigetha tuige uturore ubataire gukorwo ni ngugite ikirite ngofia nyingi muno ngora kurikania mwiroreri wothe wa Inoro TV ati uyu ni ukoragwe secretary general wa mashabiki mothe ma Inoro na riu Inoro ni yagiciarirwo kana gitu ikiga nginya na Inoro TV ndarikana ni mundu gitwo chairman waku gitwo Kigoshi wa Waimerete. Kigoshi niwe chairman wa mashabiki ma Inoro, we niwe secretary general na mundu gwitwo murithi wa Kang'ara no patron. Uguo niguo Daniel Kigoshi ni muthuri mwega muno na akoragwo kuria Naivasha niwe chairman wa mashabiki mothe ma Inoro radio na TV na tukorwo turugamirwo ni patron murithi wa Kang'ara HSC ni muthuri mwega muno tuhete gitio na ni ngoragwo ndi secretary general no ni turi muthuri ungi andu matamwe muno we treasurer witagwo Mose wa Mufao kwao ni kuria Nyandarua. Asante turuka tukirikiriria ri nigukweka nyoma geithie tondu mashabiki mangi kia kugithio no maigwa matakenete ngi tukeha haureri tondu niho ngwenda turikire hanini ndiki kiratuma ni ciana icenjetie ikani murerere ucenjetie gwenda kwamba kuga na njira nguhi muno ati tene kana mwarimu na muciari nio muno matumaga kana no matumaga mwana arerwo wega na mathina maria mari kuo tene ni gucenjetie muno muthenya wa umuthi na ni gwenda turore o tumaundu tunini tu urore ati uria muciari
akoragwo ebo inyo mugiciarwo mwaciarwo muri andu aingi na mukahota guthomithio kwari kahwa kwari kiria kingi muthenya wa umuthi kwina kindu kiretwo thina thiini wa ciana wa ciari na muciari wona hindi ria agia na kwaga mbeca uguo ni kuga ni ekuremwo ni kuhe mwana wake mabataro maria marabatarania ati ni arabatara nguo mwana ucio ni arabatara CBC materials ona ni arakibatara other basic needs no ni muciari gukorwo atari ri mwana ucio ni ukuona ni athie thukuru ringi atari na indo icio na wona athie atari na indo icio ri kurio ciana cireretwo na njira ya ni aretio kina na ndari no mwana uri ungi ni ukuona mwana ucio ni egutuika tempted kwa kindu kia mwana uri ungi. Number 2 ni atiriri muciari uyu ukorirwo mucie nena mathina mwanya ri ni arakorwo atekuhota kugia na hinya wa kurera mwana tondu ndari na indo iria cibataire muciari angikuhe giki na giki wira uthie thukuru gutie kindu tari mwana ndagota gucoka no ri waciari ingi a thiko ici ni mararemwo ni kuhe mwana kiria kirabatara akaremwo ni kumurihira fithi wega indo iria tarugo kwina CBC indo icio cikaga akaga uniform koguo ri ona mwana akaga gitio na muciari kana akona ke mutiganirie koguo oka thukuru mwana ucio ni ukuona tari uremie naguo no ringi ni stress ya maundu maria rutite muci teke ndi uri atiriri he mundu anjira nguri atiriri ngiringithania mwana uria wakoraga hindi yo na uria riu murarera tha ici kana uria urathoma tha ici wikire uta grade 8 gucoka na thiri niguo ya watumaga matike athiki kana ni no gitio hindo kwari na gitio tondu ungirora uria twareragwo ithui ona mugeni angiokire muci ndungikuhiriria mugeni ucio na ona kwiritho waroragwo na rio ni muciari ukamenya uria areka atia arauga no muthenya wa umuthi taru ithui gwitu mucie kungiokire ageni twatumagwo na kuu kianda tukareithie koguo ageni mokaga na magacoka na guti handu turonana nao no muthenya wa umuthi gutikire kundu ciana ciratumwo cikareithie kana cikarute wira koguo cirio hau hakuhi na ageni uguo ni kuga ni mutukano ucio ri ni gutuika hindi ciothe mwe nyumba mwe handu hamwe ri ciana icio ni cikwaga kaundu cingihota gukia na gitio ta kiria kiari gia tene actually njoroge tene ona yo kirerwo ndungirirwo ni muciari kaundu ukararie no o muthi ni maugaga life tari oni ko tangira ngania maundu macio mekuo muthenya wa muthi yes tareketwe uri atiriri niki kiratuma ciana irege thukuru muno muthi na gutire ronge mararuta no githoma ugakora mwana ona ndenda guthoma ndenda motivation ya guthoma ciana nginya ara marathi high school ni kwina ciana nyingi muno ciratiga thukuru no ngirora muno gitumi kiria kiratuma ciana muno citige thukuru ona ni kurora ringi angi mathomete matire wira ucio ni undu wa mbere undu wa keri aikara thukuru kwina mathina aratungana namo tondu ciana ciena mathina maingi muno tani ngoretwo miaka mingi urutani-ini ciana ni ciagaga kiria mabatire gukorwo nakio nigetha mahote guthoma na ukona mwana nake to ndarenda ni aremire gwathika mucie ni aremwo ni gwathika thukuru ukona ni atiga githomo uguo ni kuonania kuri na maundu mangi maratuma ciana citige githomo njoroge na njira nguhi tondu athie handu he nduthi athie kurutwo nduthi ni ekuona mbeca hwaini taru ni ekura ndutaga ira ni kwa macani ni ukuona mwana ona atiga thukuru ni ekota guthie gutua kiro ciake na hote kuona mbeca koguo maundu maria mekuo thiini wa bururi mamwe ni maracangia mwana gukorwo magitiga thukuru na rate nene na kurio ciana ingi nacio ni tondu wa immorality tumetaga atia no waganu wa kirathi kia iguru thiini wa itura na he kindu kingi ndona ngurio taru Dr. Kamawala neti aradirikania hindi ria ari munini mwarimu kana muciari ahituka hakwina haria mari ginya ni marugamaga uguo niguo kuri na niguo twathomithitio ithui taru ona mucia uri mundu akayuria atiri andu ra critical ni kwenda mageko me critical roria niguo yai kana ni gitio na setup ura twathomithitio ati mwanekago wonagwa mundu mugima akihituka na ukarugama na ndirathire kanitha ndirona mwana akirwo okiririe muciari gite akauga akarega uguo ni kuga mitugo ya ciana ni rathie thiko ici na njira nene muno ni mwagiririo gucutha twana weri kurita uraritaya muciari angikatia ni atia angika mwana nigetha mwana amuigue ategutinda aking'athia na atekuhuthira ruthanju muciari tita mwarimu tondu muciari ndari watho-ini
ona ciakwa iria ndina cio ciakwa ndangĩhĩtia njage kũmwĩka atia tondũ ndirĩ watho-inĩ nĩ kũmũrũnga ndĩramũrũnga no ithuĩ thukuru nĩ twagiririo kũhũra ciana ũngĩoya karũthanju gũthe mwana nĩ mahĩtia manene ũgũthitangwo koguo rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga mũno nĩ kwarĩria ciana nacio ciana kũmarĩria nĩgetha maigue rĩtoka wĩra kahũthũ tũbatara gũkorwo twĩna lesson nyingĩ tũraharĩria atĩ lesson ĩno nĩ ya gũthomithia ciana bata wa mĩtugo mĩega ukona thukuru yothe nĩ twathomithia lesson ĩyo ona ĩtarĩ thĩinĩ wa syllabus mũthenya ũngĩ tũgoka tũkauga mwana gwathĩkĩra aciari mũciĩ ĩyo nayo nĩ lesson ya mwanya tũgoka mũthenya ũngĩ mwana gũikara wega nja wa thukuru ona atarĩ mũciĩ na atarĩ thukuru akahe andũ arĩa angĩ gĩtĩo icio nĩcio mũno thukuru itũ tũkoretwo tũgĩthomithia na nĩma na no andĩkĩrwo hau mwana wothe ũthomeire thukuru wa Marĩira mũthenya wa ũmũthĩ ona aciari mokaga gũtwĩra ciana citũ nĩ ciracenjirie tũrona mĩtugo yao nĩ macenjetie na njĩra nene mũno ona mahinga thukuru ũkona tũmaũndũ twa mũciĩ ũrĩa marabanga mũciĩ kwao mũciari akakorwo na kĩũria kaya andũ ameragwo atĩa kaũndũ kangĩ njũru gũtanathi hau mbere karacangĩra nĩ long holidays ciana icirahinga mweri wa 10 cikahinga mweri 11 December mĩeri 3 mwana ũcio ndarĩ na mwarimũ kĩrĩa gĩothe mwarimũ arathomithĩtie rĩ na mũciari nĩ busy ndetinda hau no arĩthie gũthũkũmĩra rĩ mwana eragwo nĩ acaragia wa gwĩka ona twĩ college tũgĩthomithio twerirwo ũngĩkora ciana cikĩnegena kĩrathi na matikũhetwo wĩra nĩ mwarimũ ndũkamorie tondũ mwana no nginya acarie wa gwĩka atĩa koguo nayo long holiday rĩ nĩ kũbatara gwĩcirio mũno mũndũ witũ Professor Kĩbico aranjĩra atĩrĩrĩ thirikari itũ na maũndũ ma bũrũri wa Kenya matitũgagĩria andũ arĩa athomu matugagĩria ateti rugakora ciana nyingĩ ona itirona bata wa gĩthomo kana itirigwa cigucĩrĩirio gũtuĩka kĩndũ ta professor gũtuĩka ndagĩtarĩ kana gũtuĩka mwarimũ mũndũ ta Kĩbico nĩ mũrata wakwa mũno na ndĩmwĩtaga akareria arutani akwa Kĩbico nĩ mũndũ wĩcokagia thĩ mũno na andũ maugaga nĩ etĩaga na Kĩbico nĩ gũthoma athomete ithomo icio cia Kĩbico ndarĩ itherũ oguo rauga rĩ tarĩu mũndũ ta mũmbunge nĩ ngerekano ndaheana rĩ rĩtwa rĩake ndũĩ nĩ agwĩthiĩ na agakĩhũrĩrwo rũhĩ na akaumagario na akanyitwo na agekoma no professor rĩ na nĩ ũthomete rĩ nĩ ũbatĩre gũkorwo akĩarĩria ciana thukuru oke amere ABCD tondũ nĩ role model no rĩu andũ ateti nĩ tao manyitire ona mũndũ ũgatuĩka MCA ũgatuĩka MP ũgatuĩka kĩrĩa kĩngĩ no Kenya nĩ tũrĩ andũ athomu mũno na mangĩcoka matũũra-inĩ tarĩu ngwenda kũheana ngerekano thukuru gwakwa nĩ kũrĩ old students arĩa mathomeire Marĩira andũ ega tarĩu chairman wao nĩ principal wa Gakũi secondary nĩ okaga akarĩria ciana Gakũi-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa Kandara nĩ twĩna ma engineer ona indo nyingĩ twakĩte thukuru twĩtaga o acio ma engineer to mwĩtagwo Washington nĩo macoraga na magatwĩra atũgwaka magoka makera ciana atĩrĩrĩ niĩ ndathomagĩra kĩrathi gĩkĩ ũndũ ũcio no magucagĩrĩria mũno tarĩu mũndũ wĩtagwo Dr. Karanu koragwo kũrĩa Kansas City America o tamu no nginya angĩtũma mbeca cia iheo nĩ tondũ wa kũpromote mathabu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio maigua mũndũ nĩ ndagĩtarĩ na America rĩ ciana nĩ cigũthoma makĩria no andũ aingĩ mendaga andũ arĩa mena ngumo no rĩngĩ ti gĩthomo menakĩo tamaka thikũ ici atĩ mũciari ndona ndĩamenya maũndũ ma mekwo atĩ nginya mwana nĩ arera mũciari amũrĩhe atĩ nĩ ndakama ndĩha angorwo ndatuĩra ng'ombe ndĩha angorwo ndathambia nyũmba ndĩha angorwo ndathambia ngari ndĩha ũguo nĩguo kũrĩ nĩ very funny he my brothers my father nĩ acenjagia nyũmba agĩaka nyũmba ya mahiga my brothers makĩrwo ona inyuĩ mwake haha mwaka mũgatara thikũ cianjĩ nĩ ngũmũrĩha magĩgĩaka na nyũmba ĩkĩrĩ harĩ mũndũ nĩ ataraga mbeca iria nacio makĩrwo atĩrĩrĩ nyũmba nĩ inyuĩ mũrĩkomaga nyũmba ĩno nĩ ya aciari anyu na ndĩmũheaga irio na ndĩmũthomithĩtie gũtirĩ mbeca na gũtirĩ mũndũ ũngĩaria my brothers matiaririe na nĩ marutĩte wĩra ũcio to rĩngĩ makĩrĩ rĩrĩa gĩthomo gĩkĩhingĩtwo rĩngĩ me secondary makĩhinga makĩrĩ na hinya nĩ magĩakaga no ndũngĩigua akĩaria no ko nĩ mwana ũngĩrekuga ona ndatiga thukuru akorwo ndũkũndĩha na gũthurwo ultimatums kũrĩ aciari rĩu ta njĩra mũciari ũrĩa ũrakwĩrorera mũciĩ thaa ici ũrakwĩrorera nĩ ũndũ wa gũikarania na ciana thikũ mĩaka 38 ti mĩthini nĩ hetwo ndũthitio kĩnũtaga twa pattern cia mũkũrĩre wa mwana na ũrĩa mwana eciragia nĩ atĩ ũngĩtara mũciari thaa ici ũrakwĩrorera nĩgetha ahote kũrora mwana wake wegega
kuri thimo ya iko yugaga njuguma njega yumaga hare ikuriro mwana uria utaragwo kuma rio grade 1 kuri uria ciana citaragwo ate mwarimu oka ciana ni cirogamaga mundu akemira ni akona ngacivu tu maundu turia basic akinya ninge irathi icio ingi ndukareke mwana hituke stage atoi gwika uria kubataire akinya 4 akonia ni gitanda ni amenye kwara ni amenye guthambia indo ni amenye kiria kingi agithie 5 6 year to no rithia gutukana na andu na njari ubataire kwi behave no akinya 7 8 to riu ni aingira stage ya adolescence riu ningi githomo giake ni kinena nene gukira kiu na nikio gwitu cukuru witu mwana wothe akinya kuma 7 gia 9 hatiri undu ungi no nginya on weekly basis makona mwarimu wa guidance and counseling ucio amwe makoragwo na ready teachers na rege makorwo na nigitha matarwo tumaundu turia muciari atangira mwana mwarimu ni egwika atia nginya tumaundu tuotheru yes agacoka cianari ni cihingukagira arimu gukira aciari ndu wakiona case ni extreme kana yathie muno ri we mwarimu ugeta muciari mukari uhoro riku no maundu macio ciana cingiaga guthomithio wega thukuru nake muciari athie akarumirire undu ucio ni urehaga thina na nikwenda kuga atiri njoroge utana kiuria kingi muciari utagiaga time na mwana wake muciari ucio emenyerere na thikiririe ndimurorete oguo na kamera-ini muciari uikaraga kiumia na kingi ataigite mwana wake hau metha-ini makaria akamwira uturo hua no uvatire gwika no ate we wira waku ni guthukuma na guka kurere ciana cikaria kuri havithi horo no wathira ni haravatara muciari na mwana kwaraniria taru githomo ni ciana cirathie mid term kuma rucio mwana athie mid term ri muciari ni amurie muthomete atia ni challenges kana mathina mari kumugereire ni atia ingi guteithiriria maundu macio mena bata muno aciari mukukuhiriria mwana ni nyonaga taru aciari metwo ringi secondary ugathio kariria mwana ukona kigerio giake urekaga ukamwe encourage mwana ucio tamwenge ni athiaga na mbere ukona ni marks ciake ni cieka atia ni ciethigo kwoguo kwariria mwana muciari ndukanine kiumia kana igiri utaikaritie mwana tondera ngukuhekanya nigetha utwire nginya ukirita niki kiratuma niki ungenda kwirira andu tareke tajirate niki kiratuma ciana cihingukire arimu nekare kuhingukira aciari niki tutareka turi aciari ni gukoma ciana tondu muciari no kona na kwa gwiciria atiriri mwana une mwana orakura ni kuga atiriri ena maundu macenjagia no we uratua mwana wa 1 na mwana wa 6 na mwana wa 9 uramakuma undu umwe na marathi macenjetie stage understanding ya werathie icenjetie kwoguo ri ni ukuona taru de mwalimu witagwo Triza no waragiria ciana na Triza onaga mathie na ciana makaria mathaa meri maundu maria maria ukone atumanira muciari moka maria mwana ucio acenjagia hau agacenjia to ni arahota kuhingukira mwalimu no aciari muno ni gukuma kwanja aciari arume ni gukuma ciana tiki gukuma ciana ciana visiting ukona mwana akirira tondu ni mari na muciari ndeka igire nginya ciana ingi kamuthekerera roka kwanja woni resorts ukamberia gukuma mwana na rimwe ritwira kurio na muciari atiriri urakoma mwana ni performance no weri na ngima yuma mutuini ri kawanyitaga cigana abe wicoki na thutha wirore nie ndanyitaga kiucoka gukoma ki na mwana ndohigaga ni gukumwo ohigaga ni kwaririo na follow up kia muico nigetha riu twari uhoro wa nginya uhoro wa masha uhoro wa muke nginya gituka mu secretary general wake kana mashabiki ma Inoro tajira atiriri niki kiratuma basi mwana aige ati my mom akorogwe judgment ni kuga atia ni gutua cira na gutua ringi cira utari na kihoto uguo ni kuga atiriri muciari ndarenda kurora maundu maria mangi tondu ru ngioya mwana haha ri ndukamutue na kaundu kamwe niki giatuma eke uguo nguhete ngerekano ya mwana kunegena kirathi twiragwo ndukamuhure tondu aikonde kuhetwo wira no nginya aciaria wa gwika riu we nawe muciari ri uratuira mwana cira na ndunamba guthikiriria
mwana ucio nigitha ugakinya hau ogwekite ri agereire ha ungimuthikiriria no ona ndungimuhura no ngiwa mwana ucio niekite wega. Yes, as you quit kana as you retire from teaching nikio ngiririkana nikio ngenda kwira andu ra mana kunyitira tayo ranjira wa muthomithagia ndakura message ira cio handa ndungeta gutara cia andu rothe wathomithagia taruhe mundu anjira atiriri mwarimu Jagon ari mwarimu witu wa GHC kuria Kagira uthomithagia geography ni ndona na riu ni mwarimu gucukuma ngorwa-ini wa muthomithirie ni wa boy kuma Kagio greet my friend na mwarimu Jagon ndigite guthoma ndumiri ciothe iria tumitwo hato ni nyingi muno cia andu magikungwira nikio ngenda kuririkana nikio ngenda uririkana wona kio ita mwarimu kaida ka uratiga horo wa urutani nie akorwo he kindu kia bata na nigwenda andu othe mathikiririe thiini wa society nigetha itura riagire any community ntuciite matura villages to niguo tungicieta village determinagwo ni secondary ya thirikari iria ikuo nene ta Mang'u Alliance Murang'a High determinagwo ni primary iria i hau mwana ngithomithio wega ahituke meguthie kuria kekia meguthie thukuru ya ciothe njega thiini wa bururi na itura riu rigukorwo mbere muno tondu andu acio bagatwika andu abata taru turaria nawe uguo ri ingigutarira mundu thomithitie ndagitari engineer ni aige muno na by the way nginya mafatha ni aige muno arathomithitie mafatha ni aige muno ni aige muno ati andu acio ona ni tukinya Christmas nuonaga ndingiaga andu kuma 10 maroka kungeithia kunjokeria ngatho ni wirora uria wirora ndana marutira koguo nie kira ingitira thiini wa teaching profession miaka yo ndorete miaka 39 ni guthomithia ciana wega kuhituka na ciana cigakena magacenjia uturo wao pio magatwika andu abata tona nie ndie da waste time ngithomithia ha undu ngenda gucokeria ngatho ni gukorwo wi secretary wa mashabiki mothe ma Inoro ndona nginya mwarimu Kimiti ndona message ciao ndona ndingi muno wanathomithia niki gatumire mwicire gutwika kwanjiririo horo cio wa ushabiki wa Inoro na makiria indo iri ikoragwo kwa Royal Media Services. Inoro rikiambiriria undu ucio no wangenirie muno tondu tutiamenyerete ithu andu akavereri kwari radio ya Gikuyu yetagwo yokagwo ni Gaithuma wa Kimumu na yaragia o hwaini ta ithaa rimwe uguo yari KBC ikarehwo Gikuyu kwenda twaiguire Gikuyu radio ciraria Gikuyu wega kuma kiroko nginya hwaini ni twagire na interest na tukiugwa no twende guthie kuona kukumemerekagirio na tugiuka tukiuga no ni mwaka uriku ucio ni 203 yes nigo Inoro ria njiriire 203 tukiona ni kaundu kega ati twamenyana na andu akuraihu na tariu nie personally tondu ni nyendete muno maundu mau ma ushabiki na Inoro ri tondu tariu nie ndikinywa njohi na ndinywa thigara koguo gikeno gia kwenda turararie na mashabiki ndathikiriria radio ri undu ucio ni unjakaga muno na reke ngwire twina nie ndiritura ingithie thiini wa Kenya yothe njage shabiki kana mundu ungitunyiita ogeni ta kwe ndirathi Eldoret ndakora Njoroge wa Turakadero niguo aranjeria ku guothe Kerio Valley andu aranginya Kitale tondu mashabiki ugathie Mombatha ngakora mundu witagwo Gitunguru ugathie Sagana ugakora Jamba wa makutano ma Sagana ugathie Nairobi country bus ugenda kwenjo ugakora Githina Mukaria koguo everywhere wona wathie niwekaga atia. Number 2 nitukenagio muno ni amemerekia Inoro radio na Inoro TV tondu nao ni ma appreciate wira uria turutaga. Thengio muno matha maitu ni mathira ndenda riri ndigwa wina igongona ria kuritaya kuria kundu gwitagwo Marira mweri 30 twitire turigetha matha maitu ni mathira twitire muthero ni arataku maorganize no gakorwo na mitha nene muno matha maitu ni mathiru ngwenda kuga nie ndambiririe guthomithia mwaka wa 87 kundu gwitagwo Mwea thukuru etagwo Mukou haria Thiva gicoka kungithomithia miaka 10 ngithie Kagira primary Kandara ngithomithia miaka 15 ngithie Turuturu ngithomithia ta deputy mwaka omwe ngithie Githima primary kwa muheshimiwa wa Jamhuri ngithomithia miaka 5 ndi head teacher na riu Marira ndi onu mwaka 14 na hindira ndathia ntondu wa wira uria wothe turutite kanitha father in charge wa Marira etagwo Father Anthony Chege
na aratari angi ni maugire kanitha ni kwenda gucokia guoko tondu thukuru wa Marĩira ni Catholic sponsored ni wira uria ndutĩire kanitha wira uria ndutĩire thukuru makinyitana magithondeka kamiti makiuga mwarimu ndugathie uguo tutacoketie ngatho magithie makona bishop wa Catholic Diocese of Murang'a Bishop James Maria Wainaina ugituika niwe ugeka igongona riu ria gucokia ngatho nie ngiuga ndikiriu ndikirege andu maugite ni meku organize ko igongona uri gakorwo mweri 30 thata ni mande no yukite niguo gakorwo muthenya wakwa wa muico wa ugalukia muthenya thate cio tuku muthenya uyu ungi mweri 2 ni mweri 1 gakondereia wa kawaida na ni ndigwita mashabiki mothe no reke njite anini me haha tu mashabiki atatu marugamirire acio koguo muno ni gwita mundu cio gwitwo githina ni mundu mwe na njamba wa makuta na kemiti wa muriu makoretwo tunyitanite muno nao nacio angi othe tondu ndakirwo njite atatu ri mutigakihure muge ni ndakirega ai na Dr. Kivision ni toni okaga guthomithia arutani onake ndingikatia na mundu tugukite nake ndakiri haha witagwo Patrick Garoya wa Kiambuthe kuma kuria Macegesha thengio no tondu makoni mathira ari mukaje thacigana igogona mithe kaje thacigana mitha ikambiriria thaa 4 cia kiroko na yakirutwo ni muthikavu tugicoke thutha ucio ni twaikona ageni mashabiki ne magoka na matongoretio ni patron Muriithi wa Kang'ara ucio ucio ndangiriganira ni mathaa makwa mathira na nijwe ni waima handa ngukihoka ni guthio geithanie kuri Noro FM nguthie radio ndauma haha asante sana tumana mundu gwitwo Mwalimu Jagon tukoragia uhoro ureri mwega na ndagwa ena igongona gutiga wira kana nego ena ni haririirio uhoro wa mitha ya gutiga wira iria gakorwo mweri 30 kuria kundu gwitwo Marĩira Day and Primary tucamanie ku muthenya ucio wa mweri 30 ni tonjoro gwa githĩnji handu ni hakamuga kang'ethe na timu ya Inoro City tidia wega ni tuona ni muthenya wa rucio ya tafari no ya Inoro City.